Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ tarĩki 7 mweri ũyũ wa 11 mwaka wa 2019 nĩ mũthenya ũrĩa aikari a kũrĩa itũũra rĩa Gĩbĩra maracagũra mũmbunge wao thutha wa gĩkuũ kĩa Okoth na gĩthurano no kĩrathiĩ na mbere andũ no marathiĩ na mbere gũikia kura na tũikara tũkũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka mwena ũcio wa Kĩbĩra ta mau twakũmenyithia hĩndĩ ĩyo Kamau mekoragia na Rigathĩ wa Gachagua atĩ he njamba ĩkũgeragia kũheana mbeca na yahurio hoba yahurio ihenya ikĩtio ngari-inĩ ya borithi tondũ nĩ mũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũranwo na makũmanwo namo nĩgetha gũtigakorwo na mũndũ ũkũrehe ũndũ ũngĩcũngĩrĩria kũgĩe na ngahĩha ndona ndingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ ta mũndũ gwĩtwo Mary Lincoln ũyũ nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani kurĩra hau ũndũ ũmwe na kwagĩrĩrwo nĩ mahinda ndona wagĩrĩrwo nĩ mahinda ũranjĩra ũrĩa rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Janet Gatahi ona ndona wĩkuo no raigo mothe nginya show nĩ njicoru nitoro kuigwa kindu ni kihuru ni kuga ni njicoru no kiga wikuo muno na no wakenio ni mundu atetereire kuona ngimoyo hapana utangoja ndenda guthomithia kindu gitagwo reflexology ni uhoro wa gukanda makinya na gutwikaga makinya makona nerves ciothe cia mwiri na nitukwirwo ni kigia no rigitani umite ku na utafanagio na njira ihana te no mbere gure Kenya Bengo menyithie mugeni ndina ke kuthini wa studio etagwo Eunice uhoro waku ni mwega pia karibu sana guku gwitu asante ndukire okuo ndikuo yona ndiro ngodi na kauru na ngagikena asante karibu sana asante ndu wa mundu hiyo to reflexology ni ki okay reflexology ni treatment na yabereirie Egypt ĩgĩthondeka andũ Egypt ĩgĩcoka kiuma Egypt ĩgĩthiĩ China yathiĩ China na China makĩambia kũmĩhũthĩra ta traditional treatment no rĩu nĩ hokire mũtumia wĩtagwo Eunice Ingham no wacoka tawe wĩtagwo Eunice tawe Eunice Ingham na ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Fitzgerald wa kũrĩa UK nĩo macokire rĩu makĩmĩtua modern makĩmĩandĩkĩra mabuku na nginya makĩmĩtua ta kothi mundu agathia gathoma cukuru na akamenya mo kuringana na uria reflexology ĩngĩteithia mwĩrĩ reflexology ni treatment ĩhũthĩragwo mũno gũteithia mĩrimũ ĩno yothe ĩtagwatanagio na mĩrimũ ĩrehetwo ni lifestyle diseases mĩrimũ ta arthritis hypertension mũrimũ wa cukari gũturwo ni mũgongo migraine na nginya kwaga toro ni treatment ĩteithĩtie mũno nĩ rutaga wĩra biũ tondũ na rĩrĩa mwamba gũthiĩ cukuru mwamba gũthoma about anatomy and physiology na he mutumia Eunice nĩ andĩkire ibuku akiuga 1000 words your legs and hands can tell you maũndũ 1000 marĩa magũrũ maku na moko maku mangĩkwĩra ũrĩa mangĩgũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na rĩrĩa andĩkire mabuku mau andũ rĩu makĩambia gũthiĩ gũthoma about anatomy and physiology mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo we made up of cells cianyitana cigaform kĩndũ gĩtagwo organ then an organ ĩgaform kĩndũ gĩtagwo system then system rĩu ĩgatuĩka nĩwe gĩthĩnji ndambero nĩ mũndũ ũretwo Jacinta Ndegwa ndĩtũmũĩ na kũrĩa gwake wota atĩanjĩra ndwambia ũgeithie Eunice na she is saying the truth I'm a client of Smart Life na mũmenya Jacinta Ndegwa yes I know her ndambia mũgeithie ũcio haya rĩu ndajia nginya kũmĩciria rĩu ũguo ndatarĩria ndauga mwĩrĩ waku it's made up of cells na rĩu after cells they form a system na system nĩwe we rĩu koguo mwĩrĩ waku o ũrĩa ũrakũra nĩ ũthiaga ũgĩtheragia kana nĩ ũthiaga ũkĩdestroyaga indo iria citarendekana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na rĩrĩa cirathiĩ cigĩthũkagia indo icio kũrĩ iria ciĩrutaga naturally na kũrĩ iria citigagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ na mũndũ egũkinyia mĩaka 40 nĩ wĩiguaga andũ makiuga life begins at 40 wakinyia mĩaka 40 nĩguo wambagia kuga na nĩndĩrateng'eraga rĩu ndingĩhota gũteng'era kana nĩndĩrahota gũtaha maĩ rĩu ndingĩhota gũtaha kana ona wĩra wa kũinama rĩngĩ nĩ ũrarutaga wĩra ũinamĩte but now ũgakora it's a problem ndũrahota kũinama rĩu ũkamenya life begins at 40 tondũ ona organs your internal organs nĩ cithiaga cigĩthiraga hinya o ũrĩa ũrakũra na nĩkĩo rĩu hau reflexology ĩgoka tondũ rĩu ĩhana ta betiri ũrĩa betiri ĩcanjaga nĩguo kira kĩndũ gĩ-perform onogo nĩ ngari tondũ na ngari yaku ũngĩthiĩ gũ-start betiri ĩtarĩ njega ndĩngĩ-start rĩu organs icio ciaku your internal organs cikoragwo ta betiri thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na nĩkĩ gĩtũmaga mũhũthĩre makinya tũhũthĩraga makinya nĩ ũndũ wa ũguo ndakwĩra nerves ciaku cia mwĩrĩ organs ciaku ciothe nerves cikoragwo cithirĩire kũgũrũ-inĩ na rĩrĩa nerves icio cithirĩire kũgũrũ-inĩ rĩu nĩ ndorore mbica ĩyo hau kũgũrũha
kogoro guothe he o uguo rona mundu ucio agika reflexology riu reflexology ikagwo uguo uguo rona egikwo riu uri arekwo uguo mundu ni ambite agathia agekwo check up ekwo check up tukamenya thina wa mundu uyu ni cukari kana ni hypertension kana ringi ni murimu wa arthritis twarikia kumenya uguo ni aheagwo gafuku kau ri ukambiriria session icio ori ndauga organs ciaku ni betiri riu tuhuthiraga ending nerves of those organs igateithia muno go communicate organ yo yaku niwe wanjira etagwo atio riu ore etagwo Fitzgerald no ndagitari no cio ni Eunice Ingham acio nio matuire reflexology tuike modern na kiambiriria guthomerwo macukuru-ini ita kothi na idiraga na anatomy and physiology na ni treatment njega tondu wa mbere koragwo i natural treatment na riu tha icio raigwa ringi ni utundirwo ni mutwe githinji ni utengerire no agura dawa ya painkiller na riria wagura dawa ya painkiller you are detoxing your body na riria wa detox mwiri waku ni urabatara muno gwitheria kana kuruta giko kiu hau niho reflexology yukaga tugahuthira ending nerves of those ending nerves iria cironekana kuguru-ini citeithie mwiri ucio waku witherie kuringana na mwiri waku uri ohana riu reflexology ni teithagia muno no ona riu uguo ironania mbica icio ni organs cia mwiri waku na nerve iyo haria yonekanaga ogo ni ngoro he haria yonekanaga ogo ni pancreas kana ringi mundu ina murimu wa cukari ni haria pancreas yonekanaga na riria twamoya pancreas iyo ri no turingi korwo gicunga guguthaguthe obviously ni ukweigwa na urore no ucura kuguthagutha riu reflexology ikoragwo stimulate the pancreas igethithimukwo na riria pancreas yethithimukwo ikarelease kindu gitagwo insulin ya release insulin igateithia ku regulate blood sugar in your body utiganu wa reflexology na physiotherapy niki physiotherapy ikaga shell ya mwiri waku ringi no athie no agwite kana ringi mugongo waku ni uraigwa wina thina no athie no ekwo physiotherapy ikaga kibodi kia iguru no na wikite physiotherapy you still no bado ni ugufatara kuona mundu wa reflexology tondu ino ndakwira ni betiri ya gucanja indo icio cie thiini wa mwiri waku those your internal organs icio tutangihota gukinyira riu icio nicio tuhuthiraga ending nerves iria ironekana kuguru-ini iga communicate na kiga kiu tutangihota gukinyira na kiga kiu riria gia communicatewo ni kirutaga mai ke anatomy tugaga hormones na riria kiaruta hormones icio tumai tu tugateithia kiga kiu kihone gitekuhuthira dawa yoyothe he mundu rajuria atiriri andu aria maigua thithi maguru ni thina andu aria maiguaga thitha ni ugukora ringi most of the time ndutumira maguru maku ringi most of the time wikirite thogithi wina iratu and all that ucio ndungikorwo wi thina acha ndungikorwo no ndungigiria mundu ahihinywo maguru ndungigiria mundu ahihinywo maguru as long as wina thina kana nireruo nireruo muno tondu reflexology hana ta mai me mutungi mai makirite mutungi-ini ndungimenya the mena munju no maunjuguo niguo coka kumenya mai maya mena giko riu reflexology ithie karurumura mwiri waku in general in fact ona kwi mundu ngiuka wikwo reflexology muthenya wa mbere akwire ni andi gucoka dinarara toro nduritwo muno kana ndiraigwa mwiri wakwa uharaganite no riu ni tujuga no ri urenderea guka no guo organs icio ciguthi cirurumitio thiini wa mwiri waku na ciarurumwo thiini wa mwiri waku cikahona ki general na andu ni marayukio horo cio andu ni marayukio ni mara accept kiria treatment ino in fact ona ni tuhingurite branch nyingi twambiriirie guku Nairobi na riu twina branch Karatina na twina branch Meru riu ni turathi uguo tutambite kuringana na demand iri ronekana guku Kenya yes na ni wega ni kukurite tugikara tugutwara kure mwena wa Kibira kuria kurathi na mbere kana kuria kuraikio kura ni andu akuria mwena wa Kibira ni maracaria mubunge wao ngi mweru thutha wa Okoth no rikana Okoth ni akuire we kwanja ni mutika haria mukoragwo mutika muraihanirie muno na Kibira koguo ni muramira kurathi na mbere mutumia wake ni umwe wa aria marathi guikia kura etagwo Monica Okoth ni turona mbica ciake agikia kura ni ucio kenda guthi guikia kura mutumia wa mutigaire na muririkana Monica ni ucio riu turona thaa ici akienda guthi guikia kura yake na neno rikana ni imwe kwa imwe kuma kuria thukuru-ini wa Old Kibra Primary School kuria araikiria kura
na rikana guku ithaa ria thenya no kuo mutongoria wa kema kia ODM Raila Odinga gukorwo yuka nigetha aikie kura yake na rikana ni ahuraniri 24 maretha giturwa giki thutha wa Ken Okoth uria wari mubunge wa Kibra gukua mweri-ini wa 8 na ni wega gukwira ati uyu ni mutumia wake Monica Okoth agiuka guikia kura icio ni bica cia imwe kwa imwe tugukumenyithia maingi no tukenda tukimwone tondu ni imwe wa andu aria hi mari makitungikiuga makiri na igweta mwena uria ni wacio riu uria akigerera mutaratara wake wa kawaida riu mundu tondu angihota kwihitha tondu tiara tugiga ati majority ya mwena ucio mundu othe ni akumenya ucio niwe Monica Okoth mutumia wa mutigaire Ken Okoth uria wiriga gukua wakure mweri wa 8 ni ndu wa murimu wa cancer tugiria na mbere ina ndereti ino itu thina munene wa reflexology ngiuga hihi niki kuringana na uria wonete andu aria mokite gwaku a reflexology ri ni thina uriku mega himonaga ni uri side effects acha side effect ndukoragwo na side effect tigo uguo ndakwira mundu oka thondekwo rita ria mbere ni igua ruo muno no riu uri urenderea gwikwo reflexology no guo mwiri waku rathi ugikam no uria organs ciaku cira release mai maudauga metagwo hormones makahil riu koguo side effect just a benefit no tugire ni benefit thiini wa mwiri waku tondu ringi ni gukora mundu agikwira ni uma ndirakomaga ndirathiaga uriri ngagua nginya njogo ni kugire itari ndirona toro no riu wokaga agakwira ni ngomete takana kana ringi mundu agakwira ni maguru maya makwa matuire mandurite na riu ona thaa ici ni ndirahota guthi kanitha ni ndirahota gwika maundu maria itareikagira so ne treatment eyuketio muno guku gwitu tundu he mundu anjira what are the disadvantage of reflexology wanjira tika kuigwa ruo tu hindi uraka ndwari mbere gutiri ndungi ungicoka kurehe gutiri kindu kingi ungicoka tondu wa mbere ti dawa turahuthira ni natural na riria twarurumura mwiri waku kiga giaku kieigua hau ona no igua mwiri wi muhuthu woka weko reflexology ukaigua nginya tora ta weight yaku irathie thi ukaigua uhuthite maguru mahuthite moko mahuthite so ndikoragwo na any side effect haya ngoretwo ngiturwo ni ikinya riakwa no ni ikinya riakwa haha mbere rungu rwa twara thina ugikorwa ari kena ndina miaka 45 na miaka 45 na koretwo agiturwo ucio no oke kwanza twambe tumenye kana ni weight tondu riu nuramenya thiko ici ringi mundu arona miaka 45 de kuhota gwikira high heel ugakora weight yake racoka ikinya-ini riu ugakora ni akwenda kurora muno weight tondu weight ni tumaga ningi uritu ucoke ikinya-ini muno na rigagwatia in fact ona wigua atari gucinana riracinana wikarite kana wathie toro kwi andu makao magandite maguru kuguru gugandite ni guteithagia ni reflexology ni teithagia muno na kuganda ti sign njega thiini wa mwiri waku tondu ngigwa kuguru gukiganda ni blood circulation yaku ikoragwo ipua na riria blood circulation yaku ipua ni gukora all the nutrients all the vitamin and all that citirakinya thiini wa mwiri waku ihinda riria riagiriire na ciagire ukinyithia kara-ini kare ka mwiri yes ciagiriire thakame yagiriire gucera niguo ihote gu circulate oxygen ihote gu circulate nutrient and all that so riria kuguru gwaku kuraganda ukamenya there is a big problem wagiriire gukororwo maguru kununga ni thina maguru riu ni about your hygiene ni utheru waku kununga kwa maguru na mundu akani mwamba gukimuthambia mutana mwika ati na ni twamba kurora tondu na mundu wina kuhu ikoragwo contraindication ndungithondekwo wina kuhu tondu ino ni kiriniki turoya andu aingi muno na tutikwenda mundu oke agie na murimu kuma gwitu riu mundu angikorwo na kuhu ni ndanyite gukinyia hani ndugikanda wina gloves no nginya no nginya ukorwo wina moko niguo ikorwo body to body touch koguo mundu na noke na murimu wa maguru akugwatie twara ni kugerera twara na niguo kuringana tondu riu uguo ndakwira ngone ta fungal infection ucio twamba kumuhe dawa thia hake ahone riu wathie consultation ni twikaga analysis tukarora mundu ucio hana atia maguru make mahana atia mangithondekwo atia na riu hau niho tu identifyaga tukamenya uyu ena contraindication tukamba tukamuhe dawa thia hake maguru ahona riu agacoka guka treatment ciake. My finger ya mkono moja inakataa kufunguka sometimes. Hiyo no iteithie? Sharaira itare kujuka. No iteithie. Koguo kiria ikagwo nginya moko. Ikagwo nginya moko. Ndakwira 1000 words your body can tell using your hands, moko na maguru. Riu koguo 1000 words icio ri maundu mau ngiri imwe me moko-ini na maguru. Riu ciothe no cihuthike.
feeling sharp pain haha ndira ndokira rucini nikingika nigetha ruo ruthire ndira-ini ri ugikira rucini wera njira etagwo Njoki kuma Limuru riu uguo no nake no weight management ni agirire guka kurorwo uritu wa mwiri muno pressure iragwa haria ndira-ini ona kuhia mundu akaigwa maguru makihia kana ona ringi ukaigwa mwiri waku so tired wokira rucini uraigwa nogete muno yeah reflexology no ikwo mutumia muritu no ikwo mutumia murito tondu riu no ngikorwo wigana njogu woka gwitu ukomaga karire-ini na riria wakoma karire-ini kau ri weight ona tutingimiona tondu kiria turabatara muno ni maguru maku na moko maku no twarikia gwika reflexology ni turikagia na treatment therapeutic massage ni treatment ya massage wikagwo deep tissue massage meruo muno ndungi compare na massage ma salon ndungi compare na ma spa tondu maya maitu ni ma old thibitari riu koguo ni massage very painful na ni mateithagia muno ku relax mwiri waku mundu rajire atiriri igikuona he namba yaku ya thimu ati muhe namba yaku ya thimu nigetha amenye no utanamba kuhe namba ri wi mwega ningenagio ni tabarira cia Inoro makiria kwambatiria muturire ndina thina ndeithiai ino yake ni ya murimo ti ya kiria ino ti ya reflexology koguo ni ngucoka ndimuteithia ta Kezia Mwangi ngumuteithia na njira ingi haya mundu rajira go and have your neck and body massage tuce ndagitari rajira ati njuke kuri we karibu sana karibu haya ugiagacoka kanjira atiriri hello good morning I'm a victim haya thengio muno akanjira atiriri ni ndathondekirwo na ngĩigua wega makinya mena iroro cia black thina niki ni bona muno ukore ringi ni arwarite ari na fungal infection kana ringi ugakora ringi ni anyuire ndawa cikimo affect riu cigoka ku reflect maguru-ini no ikorwo maundu maingi muno no riria tuoka tweka analysis kana twarora maguru mau ni tumenyaga na tukahota kumuteithia kuringana na uria analysis citu ciauga haya na namba yaku ya thimu namba itu ya thimu ndagwitia namba yaku ya thimu nigetha riri ikorwo muri akora no ukume mundu no egukunyitithia nikia na nikio tarehitha tutire akora na namba itu ya thimu ni 0724 23 0088 0724 23 0088 haya thank you muno haya ni wageithio gikihana ni murimu na mundu agirire gwika ati agiria gikiha no gikiha masopul ni jo gikiha ni ukoraga ringi ukomire wahumburia maguru maku magucia heho na riria maguru maku magucia heho ri alafu body temperature yaku yacoka nomo riu hau niho gikiha giukagira kuguru gwaku ku exposete handu hena heho alafu riu wacoka weigua ringi no igua around thaa ithatu cio thaa kenda-ini wehumbira gikiha ni giukaga tondu riu body yaku ni iracenjia iuma heho-ini na riu thaa ici ningi urugari ni woka hau niho gikiha giukagira riu kindu kiega no kumwira maintain same temperature na ni giguthira ikuhiuha kuguru mundu kuigua kuguru kuhiuha kuguru gukoragwo na maundu maingi muno tondu no ukore ringi ni arthritis irenda gukunyita kana ringi ukore ni uritu wa mwiri kana ukore ni blood circulation kana ukore ni murimu wa cukari ringi riu iguru kana ikoragwo na maundu maingi muno riu iyo no nginya kwanza wambe uthie consultation wambe thikũ orthopedic riu guthi kwa orthopedic twambe tumenye what is wrong andu ni wanjira andu ni marayukia uhoro ucio na njira nene mabũrũri marĩa mangĩ ni ku reflexology huthagirwo muno reflexology ona ithuĩ yenyewe twina branch Uganda na Uganda twina branch igere alafu twina branch Tanzania twina branch Rwanda na twina branch Tanzania na kuu guothe branch ciothe cikinyite 5 guthii iguru no riu Kenya ni hindi turakinya ya gatatu na ni turendelea nginya kumenyithia andu muno na tukihinguraga kuringana na demand uria ikihana haya ihoro wa riri kuimba kuguru mundu kwanja agitembea kana hindi arathi na maguru ena miaka 45 na ni haria angle joint guciara kwenda kuga angle joint ni haria haria thungwa-ini iyo ni weight ni weight mundu andu marore uritu wao andu marore uritu wao no menye kiria uraria nikio we riu riria urekira irio kanua ukamenyaga giku define wewe riu kiria uraria ukaroraga muno no kiria watoka wamba wandaririe wega ati no nginya mundu ambe athie thibitari no nginya wambe uke gwitu tuguthime twarikia guguthima tumenye mwiri waku na tumenye uria tuguguteithiriria uheo gabuku twandike tumenye uria treatment ikwambiriria kwi andu irega kuruta wira
Aca tutire tuona mundu iregete kuruta wira. Okay. Yes. Thank you muno. Niĩ njĩtagwo Josh, huwa naganda miguu sana sometimes vidole za mikono, shida ni nini? Nĩ ũhoro ũcio wa kũganda na watu nĩ thakame ĩtarakinya kũu. Ni poor blood circulation. Ĩkũigua mwĩthũa ikinya. Ona kuigua mwĩthũa ikinya, one bado no side effect. Ni blood circulation ikoragwo na thina. Thank you muno. Kama hihi nĩ ũkwenda kũmoyo we? No nyende kũmoyo. No ndaigua imoya riu ri ruo. Nĩ ruo, niĩ nĩ ruo. Njũria nĩ ndaigua guoya. No he njĩra ĩngĩ hũthahũthũ. Nĩ harĩ hũthũ, nĩ harĩ hydrotherapy, nĩ harĩ aromatherapy. Rĩu wa mbere nĩ kwamba kũmenya mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Rĩu tukoya kumia hau. Na atĩ mũndũ acenjagia biũ. Biũ. Thakame kanji gũcera wega. Biũ. No kaigua nginya mwĩrĩ ũhũthĩte. Hau nĩ hega. Asante sana. Kama ũmũthĩ nĩguo gĩthurano kĩreko nĩ tuona Monica Okoth agikia kura. Monica mutumia wa Okoth yari ogukunda akiri mutumia wake rwo ndona ndagĩgĩthi kũndũ ndona agikia kura thaa 4 rĩ baba nĩ erĩgĩrwo gũthiĩ gũikia kura hau thukuru-inĩ ũcio wona kũu Makina thukuru ũcio retwo rĩrĩ Odkibira ndika nĩ Makina kana nĩ Lindi no nĩ kũu ndirahota kũmenya icigo icio cia wadi wega rĩu rĩ Njenga na Waihũra moka rĩ nĩo megũtindĩkĩrĩria hau hathi nĩguo mekwarĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ megũkorwo na deputy governor wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ etagwo Karo Karũgũ na macoka makorwo na ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga marĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na access to health no ithuĩ tũkũmatigĩra hau ririkana mũthenya wa mũthĩ mweri mũgwanja mweri wa 11 nĩguo aikari a kũrĩa Kĩbĩra maracaria mũmbunge wao ũrĩa ũkorwo akĩaga ithenya rĩrĩa atigirwo nĩ Ken Okoth ũrĩa wakuire mweri wa 8 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer aikia a kura 118 nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ ndebe-inĩ ona nĩ manjĩtie na magathiĩ ndebe-inĩ nĩgetha methurĩre mũmbunge wao ithuĩ Inooro TV ikinya gwa ikinya twĩ nawe na twĩ Facebook live by the way koguo ikorwo ndũrĩ nyũmba ũgĩtwĩrorera no ũtwĩrorere kũgerera Facebook live nĩgetha wone ũrĩa kũrathiĩ na mbere nginya kũu Kĩbĩra na tũgĩcokereria ithuĩ nĩ kwehera tũkorwo tweherete koguo tũgĩcoka ũgũkora Waihũra na Njenga na ndagĩtarĩ haya Waihũra ndarĩ kuo nĩ kwĩharĩria nĩ tizi areka tondũ nĩ okakorwo pace setter wakwa kũrĩa Dakar half marathon mũthenya wa Saturday koguo nĩ Michael Njenga ũkorwo agĩtwarithia na mbere ũhoro ũcio na niĩ ndathiĩ Kĩbĩra na tigũikia kura kwĩrorera ũgũikia thĩinĩ nona mũndũ wa hurio. Asante vijana.